nake Ngai aromũrathi na Ngai aromũteithia na mũrathime Ngai amũteithie na Ngai aromũteithia na mũrathime Ngai amũteithie tiriri tiririthia tiririthia tiriri tiririthia tiriri tiririthia tiririthia. No wĩtĩkĩre Saiki Junior inie chorus ĩmwe tu ndakegwatie. Saiki Junior toka chorus ĩmwe ya kũrĩkia nĩagũtũrakarĩra mũno ningiria rũmwe. MCA watatu wa Kiambu wakuja hapa tuwatambue. MCA watatu wa Kiambu wakuja hapa tuwatambue. Sema jina tu. Muriega. Njĩtagwo Walter Dabo kuma kũrĩa Kabete Ward, Kiambu County. Murega inyuothe. Njĩtagwo Joseph Koigi, ni MCA wa Kwaka wa Jiko. Moga. Thank you chairman. Na inyuothe mukite njĩtagwo Moga wa Mbuyu gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Limuru. Tukite kurehe ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ we chairman na family yanyu na tuge poreni sana na mbere iko pazuri. Asante. Hey, ketũrĩkie. We, tũrĩkie. Ũhoro wothe wĩ hara Nyahuru. Mũndũ wĩna mwana nengere nyi. Mũndũ wĩna mwana nengere nyina tũcemanie Nyahuru. Kana tiguo? Nĩtwaiguithania. We nĩũĩ Idi mbere ndĩendaga wana. Yaku ndakarwara ũguo ĩkaruta igongo. Kana tiguo? Ũguo Idi nĩtũhanaine. Idi nĩthigĩ. Rĩu akũrehe wana kũrĩa. Ndigũ kũrĩa kũrathiĩ. Idi nĩkarĩkania nake. Haya, jeshi. Haya. Sema Simba. Simba. Jeshi mwihuku kanane mwinukia. Jeshi mwihuku kanane mukomia. Aingi aria megukuma na jua. Aingi aria megukuma na jua taine. Taine gaka, taina mataine. Taine karia, tete mataine. Taine gaka, taina mataine. Taine karia, tete ma. DJ. Aya, si Saiki Junior yuko hapa? Aya, tafadhali turudi kwa ratiba kidogo tafadhali. Tuketi tu chini popote ulipo. Tuketi chini popote ulipo. Aya, kama unaniona nioneshe kwa mkono tafadhali. Nafikiria tumeambiwa huyo mheshimiwa tu ndio anaondoka. Kwa hivyo sisi tutaendelea na ratiba yetu kama kawaida. Na kwa dakika hii ili nisirudi tena, nataka kuwajulisha hapa panaitwa Kitengela na hapa ni Machakos. Tunaelewana? Tukiwa hapa ujue hapa tuko Machakos. Lakini mpaka iko tu hapa ya Kajiado. So tuko kwa mpaka ya Machakos na tunaelewana. So tukiwa hapa tuko Machakos. Na tunazidi kurudishia shukrani majirani wetu wale wamekuja kusimama na sisi. Majirani waweke mkono juu tuone. Asanteni sana, wapigieni makofi. Tunatambua uwepo wenu. Hapa panaitwa Embakasi, si Embakasi, Empa. Sema Empa. Embakasi. Tumeelewana? Panaitwa Embakasi
hapa ni ward ya Embakasi. So ni asanti sana, tukiwa tunaendelea na program yetu, tukigojea wahubiri waje. Tunasema hivi, tukumbuke ya kwamba hata sisi tuko tumekuja na labda tuko na mchango yetu, tusirudi nayo nyumbani. Wakati ikifika tutaita viongozi ili tuendelee pamoja na wale wengine wamekuja. So kidogo kabla mhubiri akuje, amerudi. Asanti sana. Asanti sana, tumrudishie mhubiri ili aendelee, alafu tutakuwa na brief kidogo ya story ya mzee. Kuna wale wamekuwa na yeye, familia yao. From there tutakuwa na maongezi kidogo ya marafiki. From there tutakuwa na candle lighting. Sini sawa sawa? So my friend, tunarudisha kwa rafiki yangu. Asante, naomba tumpigie makofi mazuri Bwana Jenga. Muhore irohe rwega. Ndigihota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ngwende mũno na ngũigua. Ndĩrenda gwĩta mũtungatĩri ũrĩa ũgũtũtwarithagia na mbere nĩgetha arĩkie harĩa gũtigarĩtie, nĩgetha tũingĩre mĩario-inĩ na candle lighting na njĩra nguhĩ. Na mĩario nĩ ta twakĩrĩkia tondũ ona atongoria nĩ maria. Rĩu no anga andũ acio a family arĩa megũthoma tribute, no mũtungatĩri atwĩtĩkĩria na ambe arĩkie harĩa gũtigarĩtie. Thank you. Hũrĩra MC witũ rũhĩro wega. Ndĩrenda nĩgetha kanitha tũrĩkie, ndĩrenda ithuothe ndiũ kũrĩa andũ marora na tũtirĩkĩtie igongona. Ndeka gĩtĩo, ndarenga igongona, ndaheana. Tona andũ aingĩ ta mamba gũthiĩ, ngwenda tũrũgame ithuothe na igũrũ, tusimame sisi sote. Ndĩrenda tũheo kĩondo kĩa mũhothi haha. Ndĩrenda tũheo kĩondo, tũheo rwĩmbo, tũrute sadaka. Koguo ndĩrerwo nĩ ciarĩndĩ, nyambe ndĩmũhe kĩgoco kĩa nyĩmbo igĩrĩ, njoke njĩtĩrwo ũnjĩtĩre andũ othe mekũrĩa nyũmba moke nĩgetha tũrĩkie service, nĩgetha nĩngĩre program for the day. Koguo tũkũheo kĩgoco kĩa nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ, nĩgetha andũ arĩa mekũrĩa nyũmba marĩkani nĩgetha moke haha, nĩgetha tũrĩkie, nĩgetha tũhe our program, nĩgetha atũrĩkĩrie hau hangĩ. Koguo tũheo nyĩmbo igĩrĩ kana nyĩmbo ithatũ. Haya, tũkĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũine nyĩmbo icio igĩrĩ kana ithatũ. Mũndũ wa kĩnanda narua nĩgetha tũige. Hũrĩra Jesũ rũhĩ nĩgetha tũgoce. Hũrĩra Jesũ rũhĩ ũguo, rũhĩ ũguo. Ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa mbere, na njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Na niĩ Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ũrarũhĩte maita kĩndo, ũngĩona ũru no ũhithe. Nĩ ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ, Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ, aurũkie wendo-inĩ wake. Ũrarũe Mwathani, nĩnjũĩ